tunatubu hata dhambi za familia zetu. Kule Bwana watu walifanya makosa, kule Bwana wa majeshi watu walifanya mambo mabaya, ukakasirika kwa familia zetu. Tunatubu leo, tunatubu leo. Wale walienda kwa waganga, walienda kwa washawi, walienda Bwana kwa madhabahu shavu, leo tunatubu kwa neema zako na nguvu zako Rabi. Simama Jehova, kwa sababu wewe kama mwanadamu. Nimekuita leo Adonai, shuka na mafuta yako mabishi na neema yako. Ninakusihi Jehova, ashiria Baba mafuta yako mabishi, Bwana ya utakaso kwa hizo boma, kwa hizo familia. Inawezekana baba na mama walikosea Jehova, tunaomba Bwana msamaha kwa sababu ya baba na mama. Inawezekana Bwana babu na nyanya kule tulitokezea walifanya dhambi Jehova, tunatubu, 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 tunatubu. Inawezekana mazito haya, inawezekana vita hizi ni kwa sababu ya wazazi. Ebeneza mfalme wa wafalme, naomba Bwana Yesu ukashuka na mafuta yako mabishi, ukashuka kwa neema zako, ukashuka kwa nguvu zako Rabi, kwa jina la Yesu Kristo. Ebeneza mfalme, shuka Bwana wa mabwana. Inawezekana ukoo wetu Bwana walikukosea kwa njia moja, tunatubu, tunatubu, tunatubu dhambi ya ukoo wetu ule tulitokezea Bwana. Naomba Bwana wa majeshi msamaha wa dhambi kwa familia. Inawezekana kuna kazi ziko kwa bloodlines kwa sababu ya makosa iliyotendwa na mmoja wa familia. Leo Bwana wa mabwana, kwa uweza wako na nguvu zako, ninaitisha msamaha wa dhambi Jehova kwa familia zetu. Ebeneza mfalme, inawezekana kwa familia zetu kuna watu walipinga watumishi wako, kuna watu walipinga kanisa, kuna watu walipinga madhabahu Jehova mfalme, watoto wako wakaingia kwa shida. Ninatubu hiyo dhambi, naitubu Bwana wa mabwana kwa jina la Yesu Kristo. Ebeneza mfalme wa wafalme, wewe si kama mwanadamu, Mungu wa rehema. Jehova kai nikuhera twahero mule Jehova ndugatunini tokanine njiaro citũ nĩ tondũ wa mehia mũthamaki maguka, mehia maguka, mehia ma cũcũ, mehia ma ciari aitũ Mwathani, mehia ma baba, mehia ma maitũ. Jehova ndũkanine njiaro citũ nĩ tondũ wa mehia mao. Nĩ twahoya Ngai mũtũũra muoyo ihia rĩu mũthamaki ngomatũũraga mũthamaki akenagĩrĩra rĩekirwo thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. No gũkorwo kwĩ mũndũ waraganire, no gũkorwo kwĩ mũndũ waitire mwana akĩhutanda thĩinĩ wa bamĩrĩ, no gũkorwo kwĩ mũndũ wathiaga kwaganga na kwarogi. Ihia rĩu Jehova Ngai nĩtwahoya Jehova mũtũũra muoyo tũrekere generation ino Mwathani nĩtũherete mehia macio mekirwo Mwathani. Acio mathire mbogo makĩhũrĩrwo mbogo, acio mathire gwa ithito makĩnengerwo ithito, acio merirwo matware maũndũ moru thĩinĩ wa bamĩrĩ. Nĩtũrahera mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazareti. Tũrekere Ngai ũkanine njiaro citũ Mwathani, ndũkareke ciana citũ mũthamaki inyarirĩke Jehova Ngai. Oi mũthamaki, nĩtũgereire maruo, nĩtũgereire mĩnyamaro, nĩtũgereire gĩconoko nĩ tondũ wa mehia mekirwo. Jehova ehutia, ehutia mũthĩ Mwathani, ehutia Jehova Ngai, ehutia mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Jesũ na nĩ tondũ wa ũrĩa Jesũ wekire mũtharaba-inĩ. Twehutĩrie ihia rĩu thĩinĩ wa bamĩrĩ, twehutĩrie Jehova mũtũũra muoyo. Andũ nĩmaingĩrire njohi-inĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ na magĩita tĩri-inĩ, ona andũ mageria kũrũgama na ũhonokio mekoraga irabu, mekoraga makĩhũra maraya, mekoraga magĩtega athuri ene. Mũthamaki mwega Jehova Ngai, oi mũthamaki mwega, twahoya rĩhia rĩu ũtũrekere, ũtwehererie Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oi Jehova mũtũũra muoyo, na gũkorwo nĩ kũrĩ mũciari witũ warumire nyina kana akĩruma ithe, Jehova Ngai na akĩgekwo. Jehova mũtũũra muoyo, tũtũũraga werũ-inĩ nĩ tondũ kwĩrĩ ihia rĩekirwo thĩinĩ wa bamĩrĩ. Tũtũũraga werũ-inĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũciari witũ wahĩtirie. Oi Ngai mũtũũra muoyo, ehutia rĩhia rĩu Jehova, ehutia rĩhia rĩu Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
wewe Ngai muthemba mwega na gutire Ngai wana tawe ni wagiriire Jehova Ngai niturauga aciari aitu nimehirie tondu matiakui angi nimanire kwagaga na kwaraguri angi nimaturaga muthamaki naito thiini wa nyumba ciao cia ngoma woi muthamaki mwega ni kuri andu manire kwa ngomi ona magithie kwa gwatatai thiini wa family citu kirakara woi Ngai mutura muoyo ria riu nirio turahera ria riu nirio turahera thiini wa ritwa ria Jesu woi Ngai mutura muoyo wewe Ngai munene na wewe Ngai muthingu Jehova Ngai ruta andu aku werũ-inĩ ruta andu aku werũ-inĩ ruta andu aku werũ-inĩ nĩ kũrĩ iherithia na ingĩrire thĩinĩ wa family citũ ya mĩrimũ ya kansa ya mĩrimũ ya mĩkingo ya mĩrimũ ya thakame ya mĩrimũ ya pressure Jehova Ngai nĩ tondũ wa rĩhia rĩekirwo thĩinĩ wa family Jehova eheria Jehova eheria Jehova eheria Jehova eheria rĩhia rĩu Mwathani oh Jehova wewe Ngai muthingu na wewe Ngai munene gutire Ngai uhana tawe Mwathani Jehova Ngai andu magututungatira atia Jehova aingĩ makuĩte mĩrimũ ya mũkingo andu makuhota kwĩhinga atia Jehova Ngai aingĩ makĩmeria tawa Jehova Ngai rĩhia rĩrĩa umaraya nĩrĩo ingĩhire mĩaka mĩingĩ mĩthiru thĩinĩ wa family Ngai mũtũra muoyo na kuria ciana ciaku ciaumĩrĩire ciakorire ũtharia-inĩ ciakorire irabu-inĩ ciakorire maũndũ-inĩ moru nĩ tondũ wa family ciao woi Ngai mũtũra muoyo Jehova Ngai muthamaki herithia rĩrĩ rĩ thĩinĩ wa family ici Mwathani eheria Jehova eheria Ngai nawe ũngĩhota kweheria nawe ũngĩhota kweheria ũngĩhota kweheria woi Ngai mũtũra muoyo kinyarirĩko gĩkĩ nĩ nginya rĩ ciana iranyarirĩka nĩ tondũ wa maithe mao ciana iranyarirĩka nĩ tondũ wa manyina mao ciana iranyarirĩka nĩ tondũ wa maguka mao nĩ tondũ wa cũcũ wao nĩ tondũ wa tata wao ona mama wao Jehova ehutia rĩu Mwathani wewe Ngai mũnene ehutia rĩu Jehova wewe Ngai kĩhoti nĩ kũrĩ andũ matagĩaga mwana Jehova nĩ tondũ wa rĩhia rĩekirwo thĩinĩ wa family Jehova nĩ kũrĩ andũ matarũgamagia ihiko ona nginya kĩhiko kĩega no nginya ngoma cia family ciao igoka kũmuta thĩinĩ wa kĩhiko kĩu nĩ kũrĩ andũ matarĩ makenera ihiko nĩ tondũ nĩ kũrĩ ngoma ciaragia thĩinĩ wa family ici Mwathani nĩ tondũ wa rĩhia rĩekirwo ngoma akĩona kanya akĩingĩra Ngai mũtũra muoyo mũthĩ tũkĩte na njĩra ya kũhera tũkĩte na njĩra ya kũhera Jehova Ngai tũkĩte na njĩra ya kũhera Ngai wa Israeli wewe mũtheru Baba we mũtugi na we mũiguaga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Mwathani na gũkũ thĩinĩ wa family citũ aciari aitũ Ngai wa Israeli arĩa mathire mbere itũ na mĩaka mĩingĩ no korwo nĩ maumire nja ihiko ciao Jehova ihiko ikĩingĩra mathĩna-inĩ woi mũthamaki woi Ngai mũthemba mwega rekera ũmũthĩ Jehova na gũkorwo aciari aitũ nĩ matwarire mbeca kwa ganga mĩtũrĩre itũ ĩkĩingĩra mbara-inĩ ya kĩmbeca gũtirĩ mbeca irũgamaga moko nĩ tondũ nĩ cia mbeca citũ cia family itũ gwĩ kũndũ ciamũkĩrirwo magongona-inĩ ma ngoma gũtirĩ nduru ĩrũgamaga moko Jehova ona kwagia mũrango no nginya ngoma icio hinge mũrango ũcio nĩ tondũ nĩ ciamũkĩrire mbeca cia family woi Ngai mũtũra muoyo na gũkorwo nĩ kũrĩ mbeca cia kahũa cia majani
cia makadamia, cia paithethiramu, cia mucere, cia twaro irwa ganga, cia twaro irwa rogi, kiria andu makuragia thiini wa family, kiria kikiari kirathimo thiini wa generation, igitwarirwa ganga na raguri, makiariria mbeca icio andu maturage muthamaki. Jehova mari ngombo thiini wa mawira, thiini wa mabiacara, mature me ngombo. Oi Ngai mutura muoyo ni tondu wa hinya wa ritwa riaku. Jehova ni ndagwita umuthi, wihande Ngai, wihande Jehova. Haruruka muthamaki wa thamaki, eheria riu baba, eheria mwathani, eheria Jehova, eheria Ngai wa Israeli, eheria Ngai oi muthamaki Jehova. Jehova eheria, Jehova eheria, Jehova eheria. Andu ni manyaririkite okuigana, andu ni maririte okuigana, ciana citu ni iherekete Ngai, amwe matiathomire na aria mathomire. Jehova Ngai, ona miturire ya uria maikaraga ti muturire ya mundu muthomu, ni tondu ni kuri kindu kimuhinyagiriria Ngai thiini wa muturire wake. Jehova mutura muoyo, woi Ngai mutura muoyo, wewe Ngai muthemba mwega, ni Ngai uriku ungiuhana ta ni wagiririkite gukira Ngai ciothe mwathani. Harurukaga turume ta uthingu umuthi uka Jehova Ngai, Ngai wa Israeli, munene wa nene, ciarwo citu ikaumirira kumuthamaki. Andu marakuona miaka minini Ngai ni tondu wa wihia, na ringi tio mehirie Jehova Ngai. Ndahoya wigue tha, have mercy, have mercy, have mercy dear God, have mercy Jehovah, have mercy. Ngai wa Israeli, tuigue tha muthamaki. Kuna uwezo wa kusema kitu kwa sababu ya familia, mashida, matatizo. Wewe ni Mungu waweza